Thabarĩ-inĩ yake ya gatano ya gũthũrima meharĩria ma thirikari cia matũũra mbara-inĩ ya mũrimũ wa COVID-19, minista wa ũgima wa mwĩrĩ aroretie maabithaa anene ministry-inĩ yake kaunti-inĩ ya Makueni ĩrĩa ĩna itanda 343 iria ĩigĩte keheri-inĩ cia arwaru a mũrimũ ũyũ. The reason why we are saying that moving forward there will be no evacuation of persons for COVID complications from the counties to Nairobi. Not out of will. It is out of the fact that by the time we get to that position, the hospitals in Nairobi are themselves going to be overwhelmed. It's better to speak the truth. Rĩrĩ thirikari ĩregeretie mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, maitho mothe marongoreirio kũrĩ thirikari cia matũũra kuona kana nĩ cikũhingia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa cigathĩkĩirwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Kaunti ciĩrĩtwo atĩ no nginya cikorwo na itanda 300 cia arwaru a mũrimũ wa COVID-19, na gũkinyĩria rĩu hakuhĩ kaunti 20 citirĩ irahingia watho ũyũ. In the next 30 days or so, we will probably have expanded with another over 1,000 beds in Nairobi, but even that may not be sufficient for the cases that we might get. We are praying and hoping and trying to contain. And indeed, if everybody does what we are saying, there is every likelihood that that is not going to happen. Andũ 278 nĩo mandĩkithĩtio ta arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19, na arwaru othe rĩu marũgamĩire harĩ andũ 8528. Andũ angĩ erĩ nĩ makuĩte, na rĩu ikuũ ciothe cituranĩirwo hamwe cirakinyia andũ 169. Arĩa honu nĩ andũ 2593, thutha wa andũ angĩ 89 kũheo rũtha rwa kũinũka. Nahimiza watu wetu sana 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 wale wako Nairobi, wakifika hapa ama wako Mombasa, kwa sababu huko virusi imeenea zaidi. Wale ambao wanatoka Nairobi na Mombasa, mkifika hapa Makueni, tafadhalini we kuja na mask, ukuje na sanitizer badala ya kupatia mama unga peke yake na mzee umletee shati. Ndio, mletee shati, ni vizuri sana, anataka hiyo shati, lakini vile vile mletee sanitizer na umpatie mask, kwa sababu atajilinda na hiyo mask na hiyo sanitizer, na sana sana ikiwezekana msikuje. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ oigĩte atĩ andũ arĩa maroima mataũni-inĩ marĩ na ũmenyo mũnenanene wa njĩra cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, na magĩrĩire gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtambia ũgĩ ũcio kũrĩ andũ arĩa mataũrĩ nĩguo kũhũthia mbara ĩno matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.